Oringi bururi wikorete magomano-ini ma njira utaharia wari mwaka-ini wa 2014 riria muingi wakaire thirikari ni undu wa hunjia mahingicaga muingi meciria kanitha-ini na mithigiti-ini ayuthi merikanaga kuheo kirira kia mirugamo miruru makaingira ikundi-ini cia utui. Mukai ucio niguo wacungiriirie thirikari kuhitukira uria wari munene wa watho Professor Githumo Igai kuhariria ndereti ya watho ya mwaka wa 2015 iria yendekithagia ndini kuma ya Ukristo, Uithiramu hamwe na Uhindi hamwe na ahunjia a ndini icio gukorwo mari rungu rwa watho wa thothaiti thengia ya wiathi uria gatiba iheanite wa witikia. Watho ucio uria riu kanitha cia Catholic PCEA na AIPCA marendekithia wanjiriria gukinyaniria thutha wa ngero ya Paul Mackenzie makiuga no gukorwo ni ungirahonoketie etikia wendekithagia ndini ciothe cia guku bururi-ini ciandikithio cineane gatiba yacio kuri mwandikithia wa thothaiti cigitaririria muhiriga wa witikia wacio tabarira iria ciri nacio uteithio uria ciraheana mweke uria ciranyita wa githomo na no nginya gicunji kia ithatu kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya. Oho citaririe kuria mahoero macio mari kuria honge ciacio ciri na akorwo iri na ahunjia a kuma nja makorwo na marua. Watho ta uyu ukirumirirwo hari honge ciothe cia ndini cia guku bururi-ini nacio ndini cia nja wa bururi iria ciri na honge guku bururi-ini ciabataraga honge icio ciandikithio guku bururi-ini iri honge cia ndini icio cionanie marua marauga ni cituainwo na no ciendagwo cionanie kuria mahoero macio mari. No nginya gicunji kia ithatu kia ahunjia acio makorwo mari a Kenya na aria maumite nja ya bururi makorwo na marua ma gutungata na kuruta wira Kenya. Ndini yaga gwikaguo kwendekithitio ikahurwo faini ya ciringi 20,000 na ahunjia ayo o mundu akahurwo faini iyo kana akioho kia miaka 3 njera kana cieri. Andu acio makuite gikuo gia tuhu iguru ria mundu umwe tu na koguo ni ihinda riega mawatho macio magĩa na ihinda rĩa kũrorwo tondũ korwo mawatho macio meho andũ acio matiragĩra kure gĩthemba kĩu. Watho ũyũ wendaga ahunjia makeyandĩkithia na thirikari makĩonania gĩkĩro kĩa mathomo mao ma ũtungata na makonania nĩ marĩhaga magoti nĩguo maheo namba cia wĩra wa ũtungata nĩ thirikari. Ndini ikĩbatara kwanĩka mũingĩ-inĩ marũa macio ma kũruta wĩra na kwaga ũguo cikahũrwo faini ya ciringi 10,000 nao ahunjia makohwo mĩaka 3 ũhoro ũrĩa ndini nyingĩ ciareganire naguo. Aingĩ ao nĩ monire mawatho macio ta matarama favor nĩ ũndũ aingĩ ao rĩngĩ matiathiĩte Bible school, aingĩ ao rĩngĩ matiarĩ na existing constitution, na aingĩ nao matiahotaga rĩngĩ gwĩcokia annual returns, aingĩ nao matiarĩ na umbrella body like NCCK, AK na iria ingĩ. Ndini no ciathagwo ikorwo na ibuku rĩa amemba rĩrĩa rĩrĩerũhagio o mwaka cikonania mathabu ma kĩmbeca o mwaka cikonania arũgamĩrĩri a ũtonga wacio na cigatabania mũcemanio o mwaka maũndũ marĩa onamo nyingĩ ciareganire namo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwambĩrĩria kũreview watho ũcio rĩngĩ. Thirikari rĩu nĩ ĩrũgame na ĩtĩkĩre gũthondeka maũndũ marĩa megũtũma ndini irũgame wega. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.